Tabarĩra ya Ajiry ĩrugũrĩtie ceceni ĩno ya gũteithia andũ ethĩ kwanĩrĩrithia kothi iria mathomeire na kũmanyitithania na andĩkani, ũndũ ũrĩa ũramateithia kwararamia mĩeke yao ya gwĩkũria. Ajiry Center ĩrĩa mũthenya wa mũthĩ twahingũra in a big way, ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthondeka mawĩra harĩ youth itũ, kũrĩa mangĩkorwo makĩhota ku access information of all kinds, information ya mawĩra marĩa marĩ kuo in the online nĩ makũhota ku access, wakorwo nĩ ũhoro wa tenders nĩ makũhota ku access tenders iria kwanza cia youth makũhota ku attend. Ajiry was created for the youth. When we were creating Ajiry, tulikuwa tunafikiria about watu wa jua kali. Saa zile unafikiria nitatoa plumber wapi, nitatoa fundi wapi. Most of the time unafikiria wacha nipigie rafiki yangu anipatie fundi. In Africa hatuna platform ambayo watu wetu ambao wanafanya kazi ya jua kali wako na platform ambapo wanaweza eka kazi zao. Kũringana na gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Ajiry Jamar Munyao nĩ atĩ kũhĩtũkĩra ceceni ĩyo, andũ ethĩ arĩa marĩ na taranda cia wĩini, mathako ma ngerekano onao marĩ ona mĩeke ya kwĩyendia kũhĩtũkĩra nenda. Koretwo kwĩ na thĩna mũingĩ mũno hĩndĩ ya wana youth aitũ marenda kũregister kana kũrekondi nyĩmbo ona kana kũrekondi their talents, na gũgakorwo kũrĩ na thĩna mũnene mũno tondũ nĩ ngarama nene mũno ya gũthiĩ gũkorwo nĩ mararekondi rwĩmbo rũrĩa menaruo, nĩ ngarama nene mũno. I hope we'll see more performance hapa, watu wame benefit from the Ajiry studios and the many more the county is going to do. As Tribus and Ajiry through the Centum group, we are very keen on empowering the youth, and our aim is to make sure the youth who are graduating have an opportunity to showcase their talent. Hare gutire kindu kirarihwo ugathie kuri andu merutaga nyimbo cio makaga mbia cia guthie studio. Riu studio ni twahingurwo ni governor officially, na no hoe anake aitu na iretu aitu metikire guka kuingira kou, na nigetha mawira maria mangionekana governor akahota kumenya, tondu nake governor ni mundu uraumagara. Maugĩte rĩu matirĩ na kĩgwatio gĩa kwaga mawĩra, makiuga mĩtambo ĩno nĩ kũmateithia kũnyitana na andĩkani, ona andũ angĩ marabatara motungata matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ. Amwe a andũ ethĩ nĩ matarĩirie matanya mao ma gũteithĩka kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩyo. Ndĩ mũrutwo, nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa project ĩno gũteithia mayuthi aingĩ mũno kũhota menya maundu biashara nyingĩ iria ciĩkagwo online, na mayouth aingĩ nĩ makũhota kuhudhira platform icio. Hii center imekuja Laikipia siku ya leo, itatusaidia kwa kupatia vijana wa Ajiry, kwa sababu tunajua kupata kazi siku hizi ni ngumu, lakini kwa njia ya usanii tumekuwa leo na wasanii wakubwa sana kama Dufla, tumekuwa na Masauti. Tabarĩra-inĩ TV kuma tauni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.